wa Kameme TV gagikunyita ogeni hwaini wa umothe gakihoka ati ni wakorwo na ihinda rega na mundu gwitwo Moch na Wanjiku James thini wa tafarira yariribuka na of course ni njui ino ni thafari njeru turakianjiriria ikereka ni ria kuhumuka kana humuka ha thini wa Kameme TV na ni njui turareganite kana turarokanagira o rucini thini wa tafarira yari kiratha no gutwikaga mogaruku ni mega na ni party ya muturire na tukamanyita na tukamahe beria auria moka muthenya wa umuthi all the way ginya Friday tuninyitanagera nawe thaa 11 ginya riria ciri hada thaa 1 ya hwaini tutirithania hamwe we uraumira wira we urahariria sapa we wina twana twakwa utumite thukuru ni tugukorwo na ndereti cigukorwo cigikaba kana ciki accommodate mundu o wothe njitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe na no njugire Kameme TV ni mucii kumira twakianjiriria thafari ya kindu gigwitwo ciarege all the way back then na mundu gwitwo Gathuki mundu tugicoka tugiukari kiratha tugikorwo na mundu gwitwo Jeff Njoroge thini wa tafarira ya mugithi tugithie tutwaranite nawe tugicoka ri kiratha na riu ni ithue aya tafarira ya humuka na gikorwo he mundu akoretwo a constant niwe we mwiroreri nikio ndirakwira onyite guoko tunyitane tuthie hamwe tafarira no ti yakwa aca ni itu nawe tumiumbe turi hamwe tumithondeke utuhe feedback yaku utuhe mawoni maku utwire kiria ungienda kuona na uria ungienda kuigwa nigetha tukorwo tugitirithania tukirio hamwe page tucenjetie Facebook Kameme TV Kenya kuria mwena wa X @Kameme TV Kenya nitura stream live mwena wa Facebook na kuria mwena wa YouTube ni undu wa we wija wa itoka cia Kenya na ngamenya ni kundu gutiganite rucini ndiramenyagira kuga ati andu a US metoro tha ici ndiramenya ni hindi marokira uguo mid morning hau uguo koguo no hote gutwirorera kuria online page yakwa ni Agnes Nonsizi na ni ngukena muno ukinyitanira na ithue tuna namba itu ya WhatsApp ni tugwikirira hau thini wa TV yaku na 21182 ario namba itu ya SMS gakunyita geni muno makiria ni gikeno kinene muno gukorwo tukinyitanira nawe hwaini muigwa ngigarikira thangi mwira good morning munjohere tondu ni ndiramenyerete na gugicenjia orimwe mutugithia tucenjetie orimwe no ni njuni tugutirithania wega tukwambiriria tafarira itu ya muthenya wa umuthi turi o mweri wa gatano mweri wa May na ndaikia ndurumeni gona ni mweri ukoragwo na maundu maingi muno especially mahakinya ni awareness ya kejuge ya health na turi na kindu gigwitwo ni mental health awareness month na no mweri ukoragwo ukirongoreria kindu gigwitwo murimu wa lupus in fact 10th of May na ni murimu ukoragwo kaingi ukiaffect kindu gigwitwo mwiri ukahurana na it's an autoimmune disease ugo nogo njugire na ikereka ria mbere ni tukunyitanira na mutumia uhuranite naguo na agakorwo na mugambo hakinya ni kwaria na kuheana utheri hakinya ni kindu gigwitwo murimu wa lupus etagwo Georgina Macharia no tugukorwo nake thini wa ikereka ria mbere nigetha twire thafari yake uria koretwe hana na akorwo agikiiturira akeiturura uria koretwo akingethanira na murimu ucio ikereka ria keri nario ni tukunyitania na ndagitari Teresia Njoroge niwe director public health and sanitation thini wa county itu ya Kiambu na ni tukwaria horo wa kindu gigwitwo utheru wa kahinda ka mweri menstrual hygiene kuona muthenya wa Wednesday ni ni muthenya uria naguo umurikaga kindu gigwitwo utheru wa kahinda na ni turi na theme ya kindu gigwitwo mweri uyu tondu ni muthenya ukoragwo ukimurikwo o mwaka na ni ukoretwo kimurukwo gwa kahinda na ni tukuona theme ya mwaka uyu na twaranirie nake tondu riria atumia of course atumia niyo magia kahinda mena kahinda ni gukoragwo na ihingisha rimwe mundu ria magwo ni guthie cukuru na turageria kuiganania kana gutigirira ati gutire mutumia kana muiretu wa hingishika na korwo atari na hygiene ria yagirire hakinya ni kahinda gake ndokino ni tafarira twina yo njega muno makiria wonderful gakunyita geni muno makiria nigetha tukorwo tugikeraniria nawe na gwa kahinda gakwa wanjitikiria ni tugukorwo tukinyitanira na mugeni witu na ririkana no turigia ginya na the tip kana health tip ito ya muthenya wa umuthi koguo uria ndirakwira ni ukinyukanie na ithui ikinya gwa ikinya ndukae konyegenyura mutambo wendera kuona kura mwena wa Facebook ukugete ni ugukorwo ukinyitanira na ithui ni tugithie hamwe nigetha tutirithanie nigetha tukorwo tugikinyitanira nawe otoguo ndakwira ikereka riri tukunyitanira na Georgina Macharia na Georgina tiga gukorwo ari lupa
Lupus Advocate ni akoragwo lecturer na ni agututariria maundu make mothe na ni agututariria thabari yake ya gukorwo aking'ethanira na kindu gigwitwo murimu wa lupus. Tuguo ndagutariria mweri uyu ni mweri ukoragwo ukirongoreria gukorwo tukiaria horo wa kindu gigwitwo murimu wa lupus. Kuguo imwe kwa imwe tunyitanire nake nigetha tukorwo tugikiaraniria right there mundu gwitwo Georgina Macharia hwaini hakuhi njigaro cinirwo muthe hwaini uyu wa umuthi na ni wega nake tukimenye kuri akiuma agugitaria atia na akihana atia. Good evening Georgina. Good evening. Uhoro waku? Uhoro wakwa ni mwega. Niguo. Kiumia giaku ni kiambiririo wega? Kiumia giakwa kiambiriirie kiroko tene. Yes. Ndirona ni giguthie wega. Niguo. Wonderful. Nugo maundu maria turerathira ni maundu mega. Twakira gukorwo nawe guku hwaini wa umuthi nigetha tugayane nawe ugayane na ithe rugano rwaku nigetha tukorwo tugitithania hamwe na hihi ni undu wa mundu urakona rita ria mbere gwitabrokio hanini ni njui uri maundu maingi wikaga hihi no nyambe gututaririe Georgina no na njira nguhi. Wa mbere nyambe njuge ni wega muno ni kuhe kahinda gaka njuke hote kwaria uhoro wa murimu wa lupus. Georgina ni mutumia wa Gen Z ere na ni muhiku. Georgina arutaga wira wa urutani college etagwo Kiambu National Polytechnic iri haha hakuhita kilomita 10 kuma Nairobi. Niguo. Njuge muturire wakwa ukoretwo wi mwega no tari mwega muno. Niguo wina ukoretwo na miambato na mikurukiriro. Miambato na mikurukiriro. Niguo. Ni ngoretwo ngipambana na murimu uyu witagwo lupus kahinda ka miaka 22. Wow. To wa diagnosed in the year 2003. Na nejuge ni utugi wa mwathani unginyitie haha. Na wendo wa family na arata. Niguo. Na aria turutanagia nao wira. Niguo. Karibu sana tugakorwo tugakena ni gukorwo nawe guku renda kwiranjeria wi mwarimu koguo tuguthie na njira ya mutaratara. No yona twakinya hau ri mundu angiuga agucokie gicagi kana guciarirwo gwaku uciarirwo mwena uriku hihi ni undu wa kana wa kaunti iriku? Njiarirwo kaunti ya Nakuru County kundu gwitagwo Moro. Okay. Tugathamira kundu gwitagwo Turi. Tugacoka ngahika Murang'a. Aha. Yes. Okay. Ugo uri guku within uwe murimani. Riu ni ndacokire murimani. Murimani. Yes. Okay. Na ugikora ukoro kawaida hihi ginya up to murimu wamenyirwo wige 2020? 2003 higo ndahikite na ngagia ciana igiri. Ni wagete ciana igiri. Okay. Aha. Ni ndarerirwo ota ciana iria ingi cia gicagi. Wa kaigana? Ndi wa mugwanja. Okay. Hari andu twaciaranirwo turi 8. Aha, uko karibu na last born. Yes. Ndikana karia gakoragwo ka midru ni takariganagira. Nikariganagira. Niguo. Njuge ni gukura ndakuririo takana kairetu ga gicagi ugithie thukuru na guka hwaini gutaha mai gwika maundu maria mangi. No rito ndaciaranirwo na iretu 6 na no igua na nakeriri. Na nakeri ni wa agima ni wa anene. Ni wakuru. Ni wakuru ri. Okay. Ni guga wira wa nyumba ri uria twitagwo house chores ri. Hihi ndaheagwo karia kanini to ni gwakiria aria na aria nene. No ni ndirikanaga ndiahotaga akao ni gukua mitungi ndiahotaga gukua mitungi miritu. Ona my sister uria mukuru kungira ri heri mwao baga kuwe iri ni hane ta ndamumagaria. Okay. Okay. Koguo ngeciria ri murimu wa lupus wari okuo ni uria uta kuma ndi teenager niguo ndiciragia. Ru wacokia meciria na thutha. Ngarigwo ndaremagwo niki na aria angi ni mahotaga. Ukaigwa mwiri ni waiguaga mwiri ru wacoka nuonaga ndwari na hinya. Aca. Na hinya nginya hari aria makua mitungi iri. Yes. Na riu ni tubuyu twarita 10 ni twanemaga. Okay.
no otherwise maundu maya mangi ma thukuru guthoma gwiciria kuu nikuo ndahotaga muno kuri wira uyu ungi. Okay. Yeah. Okay. No gigithomera warimu? Na ngigithomera warimu. Niguo? Ngithomera warimu college tagwo Egerton. No riu haria ndanjirie gwiciria hari kaundu gatari kega na nie ni hingo ndathie guthomera Egerton. Okay. Tondu in 1990 there was a double intake 844 na do A level. I was in the last A level. Ire ya forms, yari the form 6. Na kuoguo ri tutiaiganire Egerton University the first year. Kwa hivyo twatwarirwo kundu kwiheho muno. Okay. Formally kuria NYS. No ririkana andu ni mathie NYS before mathie university. Yes. Kuoguo ithui A level ya mwisho. Yeah. Twatwarirwo Naivasha kundu twetaga Karati. Okay. Yes. Na kwari heho muno na kuu nikuo ndanjirie kuigua irungo ni irarega. Okay. Kurega ni gutura. Gutura. Okay. Joints. Gutura joints. Na ni mwetu wathi gutenyera. Riu niona ndegondereria gukira ni ndokiragio kia hinya ngatunywo tondu na twa everything riu ngero rucksack yaku ni tukuire ngu ciaku riu no tugukuire but I didn't give up. Okay. I was very active muno the university murimu ndu ahotire kwiyumiria. Yes, Asha. Riu riria no atiga gutuika active. Ni ndatiga gutuika active. Tonyonaga murimu uyu riu wahotire 10 years now after starting to work. Okay. Riu that is when now ndatuikaga ni ndarwara ni ndatwarwo thibitari. Lupus by the way imitataga mirimu mingi muno. Ndathiaga ngathondekwo malaria. Okay. When malaria dose is over, I am worse, so I'm discharged even worse. Okay. Riu hau niho muthuri wakwa ugire ni twethe another opinion ni tuthie Nairobi riu uragitirwo o Murang'a riu ni umire na ikuru ni wahika ni ndahika na wagietwa incidentally aria ma graduate 1994 mari arimu mundu atumagwo kuria kuhana kwao. Okay. Kwa ni ngigitumwo Murang'a. Okay. Agithie Murang'a na agikiona muthuri oku wathiete guthomithia. Ndathiete guthomithia. Riu ri okay. After kana ka mbere. Yes. There is a way I went down. Health wise kiafia. Ni ukirwara. Ni tuge I was just weak. Okay. And this we are noticing for the first time. No riu ri a new mother. Riu githe ndirakenda gwe prove. Yeah. So after the second child, that was like maybe 6-7 years into the marriage. Riu hau niho ndatuikire ni ndarwara tukiona Murang'a tutingiona uteithio tugioka Nairobi. Apa Hill Medical Center ni koragwo na madagitari aingĩ muno. Ndagitari uria tuonire ri by the way ndahika Murang'a rere migumba ri ndacokire ngioka Nairobi. Okay. Ngioka Nairobi na ngiamba ngitiga warimu. Okay. Ngiamba guthie further study. Na ndio ni urathomithia ni secondary kana ni secondary? Secondary. Okay. Secondary yari very demanding tondu yari national. Wathomithagia ku? Murang'a High School. Murang'a High. Guo ni njue hena student yaku. Marona teacher magwitaga atia? Majitaga Mrs. Mashari. Okay.
Rĩu after the second child rĩ, tukiona there is something amiss. Na nĩ wamenya rĩu wa treat oroka rĩrĩ waga gũkorwo ora treat nĩ the doctor that should be treating rĩ. Wĩiguaga wega hanini ugacoka karwara mũno. Okay. Rĩu nĩguo ndathire ngĩadmitwo thibitarĩ ya 2003 rĩ. Ngĩanjia kũimba mwĩrĩ. Kũimba mwĩrĩ. Wothe, ũkũimba wothe? Wothe na ngũikaga kũnjigana. Ngĩgĩa na ĩtagwo butterfly rash. Ngĩgĩa tarĩ kũhĩa ba ikai na iniũrũ. So 2003 ũhoro wa lupus ona nduoĩkaine. Actually by that time niĩ ndoyo ndagĩtarĩ ũmwe. Okay. Haya, ngĩadmitwo for about 12 days. What? Na hingo ĩyo rĩ, test ciekirwo cia repeatwo na gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Mationaga. Okay. Na hingo ĩyo test ciatũmagwo South Africa. Rĩu nĩguo I think the 12th day rĩ makĩnjĩra nao. I think mekaga the doctor was treating me anjĩraga mareka trial and error. You know, let us eliminate this. Tũthiĩ tweheretie. Na ndĩreciona gũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo kwarĩ wega tondũ gũtirĩ ndawa ndaheagwo tiga paracetamol. Tondũ ndakoragwo na unexplained fever. Nona hatirĩ mũrimũ marona. Nĩ nyimbire. So the 12th day nĩguo ndagĩtarĩ ũcio kĩrĩa akĩnjĩra we know what we are treating. Okay. At that time there was no specific test for lupus. Yakoragwo wonania symptoms kenda wagĩa 4 kana 5 makamenya. Okay, makauga nĩyo. No gũtiarĩ na specific test. Gũtiarĩ specific. Today luckily there is advancement in research in other countries obviously gũkũ gwitũ tũtirĩ tũranjia. Na rĩu andũ ona matirateceka mũno. Tondũ niĩ nyonaga ingĩka diagonizwo rĩ nĩ ndatreatĩtwo for the long illness for about 15 years. Oh no. Yes. Rĩu wrong nĩ ta malaria. Nĩ ta malaria, ta mũrimũ wa iria. Wĩtagwo atĩa? Nĩ wora? Ti gout, wĩtagwo rĩrĩ? Brucella. Brucella. Yes. Ũngĩũheanagĩrwo acute. H. pylori. H. pylori. Okay. Na obviously wanyua matawa macio rĩ. Rĩu ndanjagia kũgĩa ulcers. Mũrimũ ũcio nĩ wa affectire nerves mũno, moko, magũrũ. Tondũ nona ũrathiĩ kũhinyĩrĩirie na ũranyua ndawa iria itarĩ cio. No njuge kuma diagonizwo rĩ. Njugaga nĩ ndateithĩkire na njugaga niona ndĩ wa mwathani. Tondũ that journey about lupus I know I have lost so many people. Along the way. Along the way, those in support groups. Na niĩ every time ndathiĩ kũhotwo, I mean nginyaga the peak and then I come back. So njuge nĩ grace ya Ngai. Na andũ lupus nĩ mũrimũ wĩ goro mũno. Financially it is draining. Na tarĩu niĩ ndĩ mwarimũ rĩ. Tukianjia in the 90s. Yes. Our medical allowance was 2,000 shillings and some hundreds per month. You know, you use all the resources you have. But friends were coming in very strongly. Yeah. And anytime wahotaga nĩ thiĩte India maita merĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ before ũmenyekete kana rĩu thutha warĩkia kũmenyeka? Ndamenyekana. Ndamenyekana, ndahinyĩrĩrio rĩ, you know, family kauga he aca. Okay. Nĩ tũthiĩ tuonekana kũrĩ ũndũ ũngĩkwo. Yeah. Na njuge lupus rĩ ĩkoragwo na episodes igĩrĩ. Ĩkoragwo na flare. Flare nĩ rĩrĩa mũrimũ wa kũhinyĩrĩria biũ. Na harĩ rĩrĩa ũkũrekagia. Okay. Tarĩu ingiuga atĩrĩrĩ, I'm coming from a flare the last 6 months. Wow. Koguo nĩ kuma November last. Yes. Around November last year. Yes.
na riu ri ndahota ku enjoy miaka ingi 5 utari wagia na flare ingi itari ndagia na flare ingi riu riria wauga flare ri geria gututariria niki githiaga na mbere riu ri flare ni riria murimu wi iguru okay njugi atiriri murimu riria wi iguru ri immunity thi koguo ri hena uranyitwo ni opportunistic infections okay ni ugukorwo na githuri kiratura joints iratura ni ugukorwo na no ria we ungi rumwo ni kanyamu kahoronda kahone uhone na ihenya wina low immunity ri mwiri ndurehura mwiri githe ndukiui urehura mwenyewe urarua na immunity yaguo murimu uyu ruaga na immunity murimu uyu ukoragwo thondekete jeshi ya kuhura cells iria cietagwo white thigari cia mwiri yes koguo thigari cia mwiri akorwo ni hure ri ona wagia na karonda kanini gaturaga kangi kahona na gagatherema nona riu treatment ikoragwo ni waheo dawa citagwo anti inflammatory yes na riu ri anti inflammatory icio ri ningi yaktaga kuguithia immunity so ndagitari mamenyaga uria magupambana naguo okay tondu riu hingo uraigwa kwina flare ri murimu wina ihenya muno okay riu ningi ni ukuheo dawa ingi cia ku reduce citagwo immune suppressant yes niguo immunity ithie thi hanini yes niguo utige gwika atia utige gutwika attacked okay riu ndeciria maundu macio ndagitari niwe ungitariria uria okay no riu okay ni gathia nginya kahinda ka mieri 6 ona kuri ukoragwo na in flare for 3 years na kahinyiririka muno na riu ukoragwo na multiple doctors you are seeing oti ndagitari umwe aca na nikio murimu uyu burden ya murimu uyu wi iguru tondu ukoragwo ta uria twitaga rheumatologist riu tari uria ndaigua undu thiaga ri okay akorwo ni higo yes ndagugutreat higo agukurifa kwi ndagitari ucio wa higo akorwo woka na githuri gigigutura agugutuma gwi specialist wa githuri niguo tangikirwo uria kuhana ndagitari uyu ni ta general practitioner the rheumatologist mostly adiraga na joints akorwo ni ngoro agutume kwa ngoro tondu lupus yatakaga the entire system mwiri wothe ni ta ku reject organs brain yes brain the CNS the liver but mostly people suffer from the kidney okay and kugo ni fataraga system of referrals na no na ndagitari o wothe ni uguthii kuriha ni kuri horariha ni thogora ucoke no uikari uthakarite toguo we ohana ucoke wigue mundu ucio rucio thibitari na ni arakomire na ndarari handu riu we ni ithuĩ turonaga ndari handu no riu ri murimu uyu no discoverwo through blood work okay uthie laboratory kana uthie scan na kuo ni tufataraga o mweri na ndukaheithiririe yes uthie ugekwo like complete count every month just to be sure yes tondu ni murimu ri muthiaga silently okay unfortunately turuzaga andu aingi muno murari nake taruhe muiritu a very young girl turari nake kiria World Lupus Day on 10 2024 all last year yes and then after a week ukaigwa so is not there so ni ufataraga ri na andu aria maikaraga matari tauni-ini ni mahinyiririkaga muno tondu nona urenda ndagitari urathie like me the doctor that I see athiaga akoni githuri hau thiaga kuhurwo bica makerwo meke comparative study mauge bica ya last time neno hana atia na thaici hana riu akorwo turathie the ordinary check up ugukora ndagitari tofauti uria wakurorire ndariho riu hakaga uri urona development ya murimu riu hitu ugathie thibitari riria kwi late okay riu njuge ta mandagitari rheumatologist ni anini muno ni no ndamatare ona ndimoi maritwa ndagitari amarungu
aria mathondekaga lupus. They are few. They are very few. Matingikinya 20 Bururi witu wa Kenya. Yes. Matingikinya igana. Matingikinya 20 na me mataoni-inĩ nĩ tuge rĩngĩ maybe 60% me Nairobi, acio angĩ Mombatha, Githumo, Naikuru. Rĩu nona mũndũ ũrĩa wĩ kũraihu abataraga gũka, actually rĩngĩ mokaga gũkũ Nairobi. Na rĩu nona thabarĩ ũkĩgetha gwa kũrara. Yes. Tucoke at that time rĩu wamenyeka tondu I can imagine nĩ wakoretwo na 15 years cia ups and downs gutiramenyeka niki ni urigirwo then ni wa confirm ina murimu wa lupus. So I can imagine confusion ire yari ho tondu fine ni twamenya niki but again kiria kiamenyeka ri ni it's such strange ni kindu ta hindi yo kwari na kiriga ta ni njuge hingo iyo ndabatarire gwikwo counseling no ndirikwo counseling ya kindu itaramenya kindu itari na mundu wa kuria ati actually kwari muiritu umwe and sadly ni akuire hingo ya lupus ucio tu niwe waheanaga awareness ucio na niwe wanjiririe the 2003 kwari ndagitari umwe Kenya. Ketwabe tuikirie nyitirira hau twabe tukunde tumae turathi na bena kwaniria na Georgina Macharia akoretwo ena murimu wa lupus for a very long time na ni atutariria thabari yake uria koretwo ihana na muno makiria ni ararehe utheri thiini woria sector ya urigitani ihana muno makiria uria kwina ginya madagitari very few hakinya ni kurigita murimu uyu kuo twabe tuikirie tukunde tumae cokeri thaka kahinda gatakiri kuraihu thina bena kwaraniria na ithui mitambo-ini tu yothe ni turacokereria. Kameme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Muratu. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV muthigi wa ruriri. tugacokereria guku thiini wa Kameme TV tugithii na mbere na kwaraniria nawe tabarira ni yahumuka of course ni ikereka rero na ino niyo tabarira itu ya mbere na ririkana utura gutaririe mweri wa Mei ni mweri ukoragwo ukirongoreria maundu maingi muno makoragwo makirorwo muno makiria ma ugima wa mwiri na ikereka ritu gatanahirwo na tukarathimwo muno gukorwo na mugeni ogwitwo Georgina Macharia na tutaririe thabari yake yuria nginya looking back akirora aririkana uria mwiri wake wakoragwo tarie hihi ni murimu ucio wa lupus wakoragwo wiho na ngoda tucoke haria tugutigiire back waiga riu wamenyeka o ni murimu wina kiriga na waiga kwari na only ndagitari umwe niwe warigitaga ari Nairobi ari Nairobi na ucio niwe wamenyire kana tiwe riu ka riu ningi wabocirwo kumwetha ucio tiwe wamenyire yes on a certain Friday ngiuka ngithie ngirigitwo okay ndacoka Monday ri kumuona ri ndu ria ndagitari akwiraga come on Monday this on a Friday yes
I was looking so sick. Akijira, hey, I think I'm not even the one who should be treating you. So when I was admitted at MP Shah, Okay. I was seen by like 7 doctors. So the one who admitted me would send a doctor would come akajira riu ri ndatumwo ni doctor so and so guone. Okay. Hihi ucio agetia bone marrow test, ugia kauga reda biopsy ya liver, na nikio ngwirire finally ngirwo riu ni twamenya niki turathondeka. Riu riria mamenyire murimu ni uriku ri manenganiririe kuri uria specialist. Okay. Yes. Okay. Yeah. Ugo ru niguo mwacemanirie nake. Okay. Diagnosis ni specialist. Yes. Ni aya mekaga toyo nera makijira now we know what you are dealing with. Okay. And this is the right person. Na ngiono nducio wari mwega muno tondu matiendire gukorwo makideal na case mataramenya. Yes. Okay. And tondu ndukiri wika gwi hindi wina ciana wina muthuri also now tondu rire mundu mwarwara of course mufa family yothe koragwo idwaru mugutirithania tena also ni ama affected, can imagine. Murigo cio ni warituhire muno tondu my last born ari 3 years. I thank God now he's 25. Na ni ndoka ndakoma thibitari riu muthuri wakwa nake arutaga wira airport Ingweyo. Koguo athiaga wira agoka kunyona hwaini. Na ni tuge ni thabari yarituhire nginya members of my family na magikua murigo ucio na njira nene. Especially aria tuciaranirwo na ni manyitirire muthuri wakwa na njira nene muno na ugituika ta murigo wao. Ndirikanaga ndi my sister the Raja family of both aratania andu agoro na fata tondu ona riria tugaga ni turenda guthii India akorwo twamera ni milioni 1 turenda. Yes. Matiacokagia mahothaga 2. Yes. Okay. Da njuge ni ndikoretwo na ngiuga ati he hingo ndanabatara ndawa ikaga. So andu ndi makuire murigo ucio ta wao na ona harambe yake ri ndathire India the first time 2010. Okay. India what happened wathire ya mbere? Ndathire ya mbere ri ni ndakorire India mena ndawa. Okay. No ndawa iyo ndietikiritio guku Kenya. Koguo ni umenyuire India? Ndagitari cio ndirikanaga njirire atiriri riu ri menya githungu gitinyitanaga no ni uraigua gikuira atiriri. No, tondu araria okay. There's even language barrier. Ndawa iyo aheire akinjira I am the 10th in the world to use. Koguo ni tayari trial period. No are so sure about it. Na ikegwire ndawa iyo ndaheo. Yes. It was like a therapy, like chemo. Okay. Nie kuma 2010. Ndaiguire uru 2016. So it worked. It did. 6 years. And I went back to India in 2016. Okay. So urekire what? It's through IV kana yes, it's a drip. A drip. Okay. Yes. Okay. No, na goda kuria tiri why was it yaregete gukorwo itikiritio bururi? Omothe Kenya ni rahurwo. One jetikirie. Tondu I think ndikani America hetukagia ndiahetukitio ni ara mahitukagia. No riu conversation ria twari nayo na andu indi ndaiguaga makiuga atiri ni njega ni rahuthika no kwanyu nditikiritio ni ona dose iria ndakuire tondu yagiikarire muno ri the second dose heanagwo after 2 weeks yandikirwo ni gift to guku yari goro koguo na you know India ni kegwiro na wona andu magithire. Yes. Ni ati aria marigitanaga maritha ni marekaga nginya uthie ugure ndawa kuri irathondekerwo ureherwo ni agent o maguthondeke tu nayo. Ni mari mundu fura ni understandagio uria guikaire. Yes.
Yes. They are not very capitalist. Kana matikoragwo mekireire besha muno. Asa. Ona uguka ndagitari ingi ukona ni maroka ni mararora why has this happened? No kubirwo ni umwe. Na ni makuonire. Is it why maybe ni maradu wega thini wa sector ya tondu ni health to kurigita hena aspect igio wa gweta hari hena human face na ucio ndagitari waku no muhurire thimu anytime ona wacoka ona muikaraga mukiaranagiria. Yes, no riu njuge kuma 2016 ndire ndacoka India. He ndagitari riu wanjirie kufollow. You know, lupus is about even balancing the medicine, not just to kunyua tondu dawa ona cio ni iko affect ci side effect nyingi muno. So harabatara ndagitari uratempa uhoro cio wa uria dawa gukuhe, na riu kwina ndagitari ingi acio ndiakwira twendi ni ingi ni mongererekete no ni koguo ni gukorwo na aingaingi na ndiwe magaga ku branch niki raini yo maybe ni to kwaria no mwe ni egututariria maybe why but you feel there should be more. So that you know, why is it every county hospital does not have a rheumatologist, especially county hospital tondu riu nginya ungikorwo tari na mbeca ri ugucoka wiki atia nie kengwire tondu uhoro wa lupus ni ndiwaragia ndaugire let me be an advocate. Ona shukuru ta kou ndi ngahoya rutha twi meeting ngamera I want to do sensitization. Ndiagaga andu makubuata kunjira aya twina mundu witu gicaki ngamera tiriri you know no mumwikire maundu maingi muno no uria wa bata muno muonie ni ndagitari. So me the advocacy that I do is to refer. Kuri riu mandagitari yangi. Yes. Niguo mundu ndagakorwo ararigitwo ni ndagitari uri utariwe. Ni ndiyo ni kuri aspect ya mental kana kimeciria tondu one I can imagine ria wina flare like 6 months ona ndukuhota kuruta wira, so maybe ni ku affect income of course na of course kimeciria tondu utakuigwa wega he uria mundu akoragwo hana na ni watwira wina support ni kuri support group muonaniria atia na in terms of counseling ukoragwo na uteithio hana atia wa kimeciria. Reke njuge lupus oguo ndakwira ni affectaga every part of the body ri. Kaigi in mental health ni ukaga muno ni undu wa ti andu othe makoragwo na family ira ma understand kana ti andu othe makoragwo na bosses marama understand. Most of the time andu aria makoragwo na lupus ma pretendaga they are okay to just get along and do their work. Na uhoro ucio ni affectaga mundu ringi ona hihi spouse ni agutreatire uria gutagiriire, hihi ona income yaku ni wagire, aingi ona ni mafutagwo wira na ringi akorwo ucio ni urari main breadwinner urarehaga ya kuria. Yes. Kimeciria ona still murimu uyu ni ukusaga something that is called brain fog. Kuni ukuriganirwo gakorwo na breathing clearly depending ehuteti hari nuona akore hutetie brain ucio ni mundu ugukorwo na mental issues. Yes. Kugo at that point ni ekuna ndagitari wa kimeciria. Yes. Na ni ndeciragia nituge ithuothe gutiri mundu tabataraga ndagitari wa of course uthuthuria ukionania ri ni tuonanagia mundu wothe gutiri utarabatara therapy yo. No riu uyu hinyiririo ni murimu uyu wa lupus tondu na ni uruzaga arata. Na riu ucio ni undu ungi kuhe kiria meciria like wina arata ni marendaga muthie kundu ni marendaga mu contribute when you hinyirirekeire riu ukona we riu ni ndawa kugura ti occasion ino uguthie. So priority yaku ikoragwo always on the health side. Yes. No ukirio human no urenda gukorwo na andu aya na social life na ringi ona hihi uria murimu uguthie kuhinyiriirie hihi kuri arata makuona riu ndura fit
Kwoguo no urehe kiria uhoro wa meciria. Reke twaranirie na Dr. Ngugi nigetha tukorwo tukigia hihi a little insight kana agitutariria maundu meri matatu tukaranirie nake na njira ya thimu no igwire ria tukoragie na Georgine kugite nae kuhena ndagita nigetha tari hi maundu mangi atangihota gutariria kuguo nigetha twaranirie nake uhoro wa hwaini ndagitari Ngugi mwega no ngawe nie ndire na uru ugutwarendia wi mwena uriku Ndia Nairobi niguo karibu sana thini wa direct tu ya muthenya wa umuthi na turaria horo wa kindu gigwitwo murimu wa lupus na nderoti moko-ini mega hariwe nigugeria aria nguhotha karibu sana tukiranirie na Georgina ni ekugwetete uria guthiaga na mbere hakinya ni signs and symptoms no nyambe wambe tutaririe hihi kuri mwiroreri uratuigua na uratwirorera ni atia guthiaga na mbere thini wa mwiri wa mundu riria gwatuika ena murimu wa lupus njoke thutha nini murimu wa lupus ri ni imwe ya mirimu karundo we tumitaga autoimmune kumaanisha mwiri wa mundu ni urathondeka chemical ciitagwo antibodies cikerekera ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ na lupus kĩambĩrĩria yerekagĩrĩria joints na laingĩ mwĩrĩ wothe tondũ mahinda maingĩ andũ mambagĩrĩria na kũnoga mwĩrĩ wothe na lupus no ĩthiĩ ũguo kinya ĩnyitane na higo kidneys ona tũmĩona mũndũ ekwo kidney transplant nĩthiaga ĩka affect mũmero kĩguo mũndũ arahota kũmeria wega ũhoro wa kũmunyũka njuĩrĩ na ona gũtunĩha ũthiũ kuona mũndũ ta arahĩa gũkũ makai-inĩ no na rĩngĩ gĩthũka mũno nĩ affectaga kinya kĩongo brain tombo mũndũ akagĩa na confusion ni Georgina ni ameta brain fog ni weyo brain fog, yes, but more than a brain fog. More than a brain fog. There's total confusion sometimes. Georgina ni arigititwo mirimu mingi muno for the nigetha tanoka kumenyeka for a period of 15 years. Na hihi ona he mwiroreri we harakati ni kuri symptoms specific kana no ginya wikare ukiroragwo ginya riria ukamenyeka. Nikole specifics. The fear is your joint pains. Kure kari mundu agia na joint pains na regitira ibata cia arthritis. No igatura vyo. Asa kuigua wa shano njuri nene ya munyuka. Na muno kuno no gere tumigi tuma ndumaikare matare mara iragundurwo ri. Ni maybe mandagitare mako matare no menye wayo. Ito dogo wadimo typhoid ukaheo dawa ya typhoid wadimo nyamwita ko pylori ukaheo dawa icio wadimo dawa cia arthritis ukaheo dawa icio ukanogerera ukapoeka tondu specifically no murimo ubatara some knowledge ikrakirite kiwango kia ndagitari aiki no ko rada ine ciao matiranyi ordo mationa mimo maita maigi na mgo matimechirege maita maigi ingeko na wira mwiki wa andu amena mirimu ino common kogo murimu tocio mundu akarige kona mundu ndari handu aibete ega ni aratuo ni joinje kono tari maringara kana gwitua retua in terms of co-deal na guore ugimenyeka ri uhana atia tondu no ngata uko ni murimu hiu utagite na kihonia na giko no nunge agikore ndahitia do kihonia exactly no ni uri control mirimu ta ya shukari ugunyita kida kira kire ni uri dawa ile ciuthagirwo na kiruta wira andu magaikara we mega no kaije ukarigi ukorwo cereirwo rigi ukoneka ukioneka irio ni uthukitie higo onya ri wajiri mwena ongeru wati wa rupa thiru ni wa higo riu na ni uthukitie ngoro no na ngoro no affectaga ni uru ni ukaga gucererwo kugutura
wacera kugundura ni hakure thina then dawa ciaguo ni mithemba mingi kuri ciitagwo steroids kuri ingĩ ciitagwo chloroquine ĩrĩa athondekaga malaria no nĩ ĩcenjetio hanini kuri ingĩ ciitagwo iria ithondekaga cancer no cithondekaga na kuri ingĩ njerũ ciĩna goro makĩria no iraũthondeka koguo ndawa ciĩkuo kũringana na harĩa mũndũ arĩ. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ ona nĩ kũnyitania na ithuĩ na gũtũhe mawoni mau na tũgakĩhoka atĩ mandagĩtarĩ nĩ kuongereka tondũ ndigĩ gũtikĩrĩ mandagĩtarĩ maingĩ a mũrimũ ũyũ. Matirĩ kuo aingĩ tondũ rĩu gakorete Nairobi rĩngĩ kũrĩ ta atatũ kana ana na akorwo nĩ atatũ tana Nairobi Murang'a gũtirĩ, Nyeri gũtirĩ, Nyandarua gũtirĩ, rĩngĩ ona Naikuru gũtirĩ, ona Mombasa gũtirĩ rĩngĩ. Ĩyo nĩ akorwo thĩna no generally mũndũ wothe physician ũthomete medicine wĩna ũtaũkĩro wa medicine ĩrĩa ĩtagwo internal medicine nĩ ekuona na amenye kũthondeka. Alright, kĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega ndagĩtarĩ na ataguo nĩ twacokia ngatho mũno. Right. Cio nĩ ndagĩtarĩ Ngugi agĩtũhe maũndũ maingĩ akiuga megũtwarana in fact na ta kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori kĩiga nĩ rigite gũkuo nĩ he maũndũ marathiĩ magatwarana. In terms of nĩguo tũkwetete ũhoro wa counselling, I can imagine nginya mũthuri na ciana nĩ mabataraga ona gũkorwo makĩheo support ya kĩmeciria kana family generally. Kenjuge acio metagwo supporters kana caregivers mũciĩ rĩ rĩmwe nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno tondũ rĩrĩa mũrimũ wa lupus wĩ igũrũ hingo ndawĩta Freya rĩ nginya we mũrwaru ũkoragwo rĩmwe very unreasonable when you are in pain and you think people are not caring enough, you know. Rĩu rĩmwe ona nĩ rehaga kwaga kũiguana. Nĩ mũkũhĩtania. Kũhĩtania. Na ta rĩu he hingo twathiaga support group makerwo mũthĩ moke macukani ũrĩa twĩkaga. Gũcukana sounds. Na nĩ mokaga na rĩu we nawe ũgecokera ũkona I really did that tondũ lupus ĩrehaga ma mood swing, you know. Wĩ mũrakaru. Yes. Na rĩngĩ ona instead of being grateful kũrĩ ũcio ũragũteithia rĩ wonaga ona ta aragũteca, but I think it is the frustration that the disease irehaga yukaga nayo. No gũkĩrĩ ũndũ ũmwe mwega wa lupus nĩ atĩ ti contagious. Ndũgwatanagio. No rĩu kwĩna bata wa advocacy na kĩrĩa na sensitization tondũ nĩ wonaga andũ makĩenda gũgũtenga matirĩ sure nĩ mũrimũ ũngĩrwara ũthiĩ hakuhĩ ũhanane na HIV. Tondũ wĩna lupus rĩ CD4 count ĩkoragwo thĩ, you test positive for every disease that they may try. Yes, tondũ CD4 count ya cells iria ota cia HIV tondũ immunity thĩ biũ. That is what it means. Na nĩtaru tongĩkorwo ndũrakĩrĩa wega ndwahota kũrĩa koguo nĩ ũruzire nginya weight. Ũruzaga weight kabisa. Na rĩu nĩguo magũthondeke rĩ ũkaheo steroids. Ũkona harĩ andũ makoragwo na moon face, twĩtaga moon face, ũkona makai maimbĩte no ũkona tarĩ ingĩkorwo mũrimũ ũyũ igũrũ rĩ atuma age ndiagire ũkona tũmakai ta twakana na matuĩkaga nĩ ũndũ wa steroids. Rĩu ũrĩa kĩrĩa mũrimũ ũroka thĩ ndagĩtarĩ ageragia mũno kweheria steroids. Kuja steroids nĩ ikoragwo na serious side effects na even nginya kũrĩ what do you call it kũrĩ kidney. Tondũ nĩ gũgĩpambana mũno kweheria in the system. Koguo nĩ thabarĩ ya ups and downs gũtirĩ. Na rĩu ũguo ndagĩtarĩ waigua gweta ũhoro wa kũnoga
ndiũ kana mũndũ agĩkoragwo nogete tondũ mwĩrĩ ũrairio kĩpamba ũkerũa ũrerũa naguo mwenyewe ĩyo that is one of the most ũrĩa symptom ĩrĩa njũru mũno nĩ ĩyo atĩ wokĩra wĩ mũnogu na ti exercise wĩkire na rĩu encourageagwo wĩke exercise ũkĩre wambe exercise ona ũtathiĩte bafu stretch na to stretch ũgerio na korwo ina kamũithikiri karĩa static nĩguo no hote gũthiĩ bafu tondũ that fatigue ũthiaga ũgethamba ũkamba gũka gũikara thĩ kũhũmũka nĩguo wĩ ona na ndũhana mũrwaru wathiĩ wĩra andũ marona wĩ okay sawa me I thank God that at my workplace they understand and nituge niĩ acio njugaga nĩ magathi igũrũ tondũ when they understand you na we rĩrĩa wakorwo mũrimũ ndũrĩ thĩ ũkaruta wĩra na kĩo nĩ koretwo ĩthabarĩ but so far nĩ ũhotanĩte kũ kĩtuga gũpambana nayo already to ũguo rĩ no njuga ũhotani wothe nĩ glory ĩthiaga kwĩ mwathani tondũ nĩwe no kũheaga hinya wa kwaga rĩrĩ wa gwĩciria ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩkũnyita wĩcirie nĩ ũgũkuo kuĩ no rĩu wauga ĩhĩ ũyũ ndũkũnina nĩ ngũhũrana so you have to have on internally no nginya ukorwo very strong person all fight from the mind yes and I can even imagine ona kuona andũ mu support group makiehera also it no it co-affect yes it does it brings you down obviously mũndũ akiona mũndũ ũrapambana tawe nĩ athiĩrĩ you sometimes lose the vigor you know ya kuhurana no thank you very much nĩgũkana nĩ juhe mũndũ ngenda hi gũkwarĩria nĩ ũndũ wa advocacy or anything nĩ uheanaga na namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ngenda gũkinyĩra kana mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa ũrĩa njĩka because I can imagine mũndũ waigua hau eciria niĩ ona nĩ thondekaga some flyers stickers cia ngari rĩu no wekĩra yandĩkĩtwo to lupus awareness na ũndũ ũcio nĩ ũheaga wĩ freshly diagnosed wĩciragia thĩ nĩ yathira na nowe na niĩ ona ndanakora andũ marũgamĩte ngari-inĩ yakwa no hatina namba metereire mwene ngari ĩyo no heane namba ũrĩa niĩ njĩkaga rĩ no kũriba mũndũ kwĩ ndagĩtarĩ kũmwĩrĩra support group handũ akũjoin nĩguo akore angĩ tondũ rĩrĩa mwĩna ũndũ ũmwe mũrahũrana naguo rĩ nĩ mwĩkĩranaga hinya mahe namba kamera number 2 no mahe namba yaku na any message kwĩ mũndũ wothe ũrarũa na mũrimũ ũcio to a caregiver just a message ya encouragement namba yakwa nĩ 0722 641175 njokere 0722 641175 na nĩ ũteithio ũrĩa ingĩkũhe tu no gũkũhe moral support kana gũkũriba kwĩ mandagĩtarĩ arĩa njũĩ nĩ magũkũhe ũrigitani ũrĩa ũbatarainie ngwĩre we ũrwarĩte mũrimũ ũyũ wa lupus ndũkinyĩte mũthia waku niĩ diagnoseirwo ndĩ mũtumia very young wĩna twana twĩrĩ tũnini tũtiakinyĩtie mĩaka 5 na nĩ thiĩte na mbere kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkwendithĩria ũgĩe na mwĩhoko ndũkone hingo warwara to gũkua hingo ciothe warwara ũkona ũkĩhotana no ũkĩhota kũgĩa na chance ya kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ alright nĩ ngatho mũno makĩria nĩ twacokia ngatho cia mwanya na nĩ njũĩ he mũndũ waigua he mũndũ womĩrĩria na nĩ tũka appreciate mũno makĩria na wacoka kũrĩa wamĩta Kiambu National Polytechnic in short rĩu rĩ handũ ha KIST tũgwĩtaga KINAP na nĩ thukuru mwega na wĩna andũ mena ngoro ya andũ nĩguo ũtũgeithanĩrie kũu na nĩ twakena mũno makĩria
Thank you. Mureri wa Kameme TV reke tukinye hau na tugacokeria Georgina ngatho na muno makiria wene ndirakuona mutambo-ini witu we unyitanire na ithwe haria hothe uri asante sana tugithie na mbere na tukwamba guikiria no tugicokereria otoria ngwirire muthenya wa Wednesday ino yukite tugakorwo tugikirora muthenya witagwo menstrual hygiene muthenya wa observer wothe yothe na nikio tukunyitanira na Dr. Teresia Njoroge no twagwire ni Director Public Health and Sanitation thiria kuria thini wa county ya Kiambu twarie horo wa kindu gigwitwo utheru wa kindu gigwitwo kahinda ka mweri koguo twambe twikirie tukunde tumae gicokeria ndore ndumiriri ciaku na thome kuria mwena wa Facebook ndukae guthii haraya tabarira ni yahumuka na nino nsizi wa ngethe nginya ria ciri handa thaa imwe ndukae kunyeganyura mutambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from